Marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 no marathiĩ na mbere na kũiguo ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri wa Kenya, rita rĩrĩ magĩtheremia mĩri yamo nginyagia kaunti-inĩ ya Taita Taveta, kũrĩa thibitarĩ nene ya Moi ĩtigĩtwo ĩtarĩ na wa gwĩka o tiga kũhingĩra arwaru mĩrango yayo na kũrũgamia mĩhang'o yothe ya ũrigitani thutha wa maabithaa na kuonekana na mũrimũ ũyũ. Ikakuwa kwamba ni bora tuweze kuchukua hatua zile ambazo zinastahili kuhakikisha kwamba contact tracing imefanyika kwa ukamilifu, na wale wote ambao wamekuwa listed kama primary contacts wamewezwa kutengwa. Kwa sababu ya upungufu wa wafanyikazi tumesema ya kwamba tuna scale down. We have not closed. So in lab the services are still ongoing. Ultrasound tumefanya mikakati kama hospitali na management bado zinaendelea. O rĩngĩ bũrũri nĩ ũcokete gacũmbĩrĩ-inĩ ka ngirabu ya mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ mũthenya wa Aramithi ũkĩandĩkithia arwaru erũ 1,800 na 21. Thibitarĩ nĩ njihũru tondũ arwaru othe arĩa me thibitarĩ-inĩ nĩ andũ 1,262. Andũ 62 me wodi-inĩ cia ICU, makĩria ma arwaru 100 marateithĩrĩrio kũhihia nĩ macini, nayo mĩoyo ya arwaru 13 ĩnyitĩrĩirwo nĩ macini, mathabu marĩa matũmĩte rũhonge rwa borithi ruge rũtikũringa itherũ rĩngĩ mĩhang'o ya gũtigĩrĩra atĩ mawatho ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ nĩ marũmĩrĩrwo. Munene wa borithi Hilary Mutyambai oigĩte atĩ mawatho maya mekwambĩrĩria gũkinyithio thĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Aramithi, na mũndũ wothe ũkwagarara watho o wothe arĩgathĩkagĩrwo faini ya ciringi 20,000 hau hatarĩ gũtwarwo njera kana thero, nĩguo gũtigakorwo na mũkimano wa andũ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, Mutyambai no akinyĩrĩire atĩ wĩra wa gũtigĩrĩra mawatho ma COVID-19 nĩ marũmĩrĩrwo barabara-inĩ, makĩria nĩ ngari ũkui wa mũingĩ ũkũrutwo nĩ maabithaa borithi manyitanĩire na arunao a NTSA, na ngari iria cikũnyitwo na mahĩtia cigũkanjĩrwo marũa macio. Accordingly, I would like to appeal to everyone to wear face masks, keep social distance while the public places, and to avoid unnecessary travels. I'm directing all the officers of the National Police Service with immediate effect from today to enforce the protocols and regulations in the strict compliance with the rule of the law. Kanjũ ya magavana ĩtĩkanĩire atĩ gũteithanĩrĩria na rũhonge rwa borithi gũtigĩrĩra atĩ mawatho maya nĩ marũmĩrĩrwo matũũra-inĩ, na igũrũ rĩa ũguo ĩgakindĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩtungatagĩrwo ofici-inĩ o yothe ya thirikari cia kaunti atekĩrĩte maski na atathingatĩte mawatho macio mangĩ mothe ma kũrũa na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru Wanyambura.